Na gũkorwo tũrĩ matigari make. Ndiĩ kana we nĩ ũkenete nĩ Ngai ũyũ, ndiĩ kana we wĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra kĩroko kĩega, tũkĩmwambararia na tũkĩmũtĩĩa na tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia kũgoca, tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia gũcokia ngatho, tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia kwĩnyerekia mbere yake, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya praise and worship. Mathaa 3 mega marĩa tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ na mathaa maya na kũririkana ciĩko ciake. Tũkũririkana ciĩko ciake, tũkũririkana wega wake mũthikĩrĩria, na karibu sana tũgĩka ũũ, na tũkũririkana na kũmwambararia rũcinĩ rwega, tũkũmũririkana na tũkũririkana maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire, gũtũhitha na tũhitha, marima na tũthikathikĩra, njĩra citũ anatũmũrĩkĩra, gũtwĩka wega na twĩka wega, gũtũhonia na tũhonia, na makĩria gũkorwo tũrĩ muoyo ũmũthĩ nĩ kĩrathimo gĩake. Karibuni sana harĩa hothe ũrĩgeithĩka, Mwathani agocwo. Nĩ tuoka na team ya praise and worship. Niĩ nĩ ndĩharĩirie wega biũ, timu yakwa nĩ ndona nĩ methagathagaĩte o wega kũrĩa mwena wa digital, nĩ tũroretwo wega biũ, nĩ ndĩrona twĩ kũu. Koguo karibu sana, twĩrorere kũrĩa Facebook Inoro FM, kũrĩa YouTube Inoro FM, ũgĩtũthikĩrĩria wega, nĩ ceceni ya Inoro. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na tũtiĩrĩgaine, na timu yakwa ya praise and worship. Koguo ngwenda gũkĩmageithia ngeithi cia mweri mwerũ kana atĩa? Ona Na mwaka mwerũ. Tũtiĩrĩgaine. Mwaka mwerũ, mweri mwerũ. Ta imagine. Icio ciothe. Imagine twĩrĩgaine last year. Rĩu Happy New Year. O ti tene. That's very grumpy. O ti rĩu wa tene. Fausto, ona gacai karĩa tũnyuanagĩra rĩ, gathirire cama. Nĩ ndakamenya. Ĩ mũthike, ndũkarigwo nĩ gacai karĩkũ kau. Ũrauga atĩa? Kinya kanyama rĩ. Nĩ kagire. Tũkĩrĩga. Ũhoro wanyu? No, but we are glad you're back. Thank you, thank you. Twĩna We inyuĩ ũmũthĩ. We are glad that you're here today. Yes. Na nĩ tũĩ ũmũthĩ, after the party, after the show, there The is party continues. The party continues. Nĩ ndakena gũka gũkũ praise and worship. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũgũkorwo na inyuĩ. By the way, ndioyaga ũndũ ũcio na ũhũthũ, aca. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho, tondũ nĩ menyaga thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ndiumaga haha ũrĩa nyingĩrire, aca. Nyumaga ndĩna kĩrathimo. Ĩĩ, na nyumaga ndĩna kĩrathimo gĩa gũcokia ngatho. Koguo nĩ ndakena mũno gũkuona John, Josphat, teacher. How are you? Teacher, nĩ ũramenya nĩ mwaka mwerũ na Happy new New Year. things. Happy New Year. Mwaka ũyũ saruni rĩngĩ. Hakuna saruni. Economy. Augire mahinge. Ndĩraigire mahinge saruni. Mwaka ũyũ rĩ. Okorwo nĩwe metereire. Korwo nĩ metereire nĩ mahara. Wĩna Otherwise, Happy New Year. Happy New Year too, Tũkũmicĩte teacher. mũno. Welcome back. Thank you, thank you, my We dear. are so glad to have you here today. Na ngera ona mũthikĩrĩria onake nĩ tũkenete mũno gũkorwo twĩ nake this Sunday morning. Nĩguo. Na akorwo eharĩirie tondũ nĩ tũbangĩte kĩgoco, ona nĩ tũbangĩte worship, na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nake rĩrĩa tũragoca na rĩrĩa tũrakumia Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Thank you mũno, teacher. Introduction njega biũ. Mũndũ ona ũrĩa twĩ nake mũgeni nĩ arĩkia gũkorwo akĩmenya atĩ Teacher Beatrice tuko na yeye. Josphat. Yes. Ndakuona keyboard mũtirĩ mwagĩa ũthũ nayo. Ngai nĩ akoretwo e mwega na e mwĩhokeku, na nĩkĩo tuga tũmũgoce. Ũmũthĩ nĩ kũgeithia mũndũ ũmwe etagwo Nyox wa Kata. Onake nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte oro Wega biũ. Yes, harĩa hothe arĩ rĩ. Ona ndĩmũnyitĩrĩire ithaa rĩrĩ. Ĩĩ, amũkĩre ngeithi citũ mũno. Yes. Asante. Na tondũ nĩwagithia Nyox wa Kata rĩ, niĩ na niĩ reke ngeithie Kamonde. By the way, Kamonde nĩ anyitĩrĩire mũno. Kengeithie Kamonde ndona. Hĩndĩ ya Holiday thigũkũ. ĩyo, thigũkũ ĩyo rĩ, he has done a good job. Ndona anyandĩkĩra ka message 10 for 10:14 a.m. Arauga atĩa? Rĩu koguo ĩhĩ ndarĩ kĩndũ atĩ kĩna kũrĩa kĩrĩ. No tu emoji. No to emoji andĩka, but anyway, we appreciate him. Amen. Onake nĩ akoretwo agĩgĩka wega. Amen. Yes. Karibuni sana. Thaa 4 rĩu na ndagĩka 16, tũkwambĩrĩria na kwĩnyerekia mbere ya Ngai nĩgetha tũhoe. Ĩ nĩma tũtingĩambĩrĩria rũgendo rũrũ tũtarĩ na Ngai. Tũkwenda gwĩtana na igũrũ nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Yes, rekei tũcokie ngatho na tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Twĩ mbere yaku kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ thengio nĩ wega waku, ona nĩ thengio nĩ ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyĩirie. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo twĩ muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kiumia ta gĩkĩ Jehova Ngai, gwatona mathaa ta maya Mwathani. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ kawaida Ngai, tondũ nĩ tũramenya ũndũ ũyũ woete guoko gwaku. Nĩ thengio Ngai ona nĩ gũtwarahũra na ũgatũrehe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro FM nĩgetha tũkorwo tũkĩhold show ĩno ya praise and worship Jehova Ngai. Na nĩ twahoya Mwathani roho waku mũtheru angĩtũtereba Jehova Ngai nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũgwĩka makorwo marĩ ma gũkũgocithia. Tweneana kũrĩ we Jehova Ngai, niĩ na Teacher Beatrice na Josephat ona mũtabania witũ Wanjirũ wa Fausto, tweneana kũrĩ we twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe hinya witũ na ũtangĩtũteithia Jehova Ngai ona twĩ haha tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ. Ngĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũihũrie na hinya waku Jehova Ngai, tũteithie nĩgetha ciugo iria ciothe tũkwaria kana nyĩmbo ciothe tũkũina cikorwo ci cia gũkũgocithia Ngai witũ. Aneano na mũthikĩrĩria witũ wothe ũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha Mwathani tũkorwo tũgĩkũgoca. Onake mũririkane Jehova Ngai, mũringĩre kĩama kĩa magegania Ngai, mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria Jehova, reke Mwathani ambĩrĩrie gũtara irathimo ciaku. Reke Mwathani tũkorwo tũkĩraha o mawĩko maku ithuothe Ngai witũ. Mũthikĩrĩria witũ wothe ũratũthikĩrĩria agĩka maũndũ tofauti, Mwathani twahoya ũmũcerere na icera rĩa magegania. Nĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa maratũthikĩrĩria Ngai matekũigua mĩĩrĩ yao wega. Mwathani twahoya ũmahonie, twahoya kũgerera praise and worship ĩno tũgũkorwo tũgĩkũnengera Ngai witũ. Reke roho waku acere Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa kũhonia ngoro cia andũ aku, gwatona mĩĩrĩ ona meciria Jehova Ngai witũ. Mwathani arĩa maratũthikĩrĩria magĩthiĩ na njĩra, twametĩria tha cia njĩra, reke mathiĩ na makinye kũrĩa marathiĩ, gwatona makĩhũndũka, mahũndũke ona thayũ waku. Mwathani kĩrĩa twaregana nakĩo nĩ mĩtino ya barabara ona maũndũ marĩa mekĩkaga ma gũtũma andũ aku mate mĩoyo yao Jehova Ngai, mothe nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia roho waku Jehova Ngai athamake nginya kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria menja cia bũrũri witũ wa Kenya, onao maririkane Ngai no meke wega, mahe ũgitĩri waku Jehova Ngai. Nĩ tũĩ maumagarire na itanya o rĩmwe tu, o magĩetha wagĩrĩru Jehova Ngai. Reke wagĩrĩru ũcio mathire gwetha matuĩke wa kũwona Mwathani, nawe ũkirĩrĩrie kũmarathima ona ningĩ kũmeka wega, gwatona kũmagitĩra. Twahoya ithuothe twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũtuĩka kĩambĩrĩria kĩega gĩa show ĩno gĩtagatĩ gwatona kĩrĩkĩrĩro, na twarĩkia no tũkũgĩa na kanya ka o ũmwe witũ gũgũcokeria ngatho akiuga atĩ Mwathani we nĩwe watwĩkĩra. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen and amen and amen. Amen. Nĩ ikereka ritũ rĩa mbere na o rĩngĩ we waingĩra mĩtambo-inĩ, karibu sana. Tũrĩ na Teacher Beatrice, tũrĩ na Josephat Macharia na tũrĩ na John Praise Waweru na tũgĩgũtereba wega. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, karibuni sana. Nĩ tabarĩra ya Praise and Worship, gũtwarĩria nĩ kũrĩa gwa 22989. Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire Werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ndoetwo na mĩhĩto ya mehia na mĩnyororo nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene gakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩria rute igongona rĩa njino woire tuĩke hũrũhio ya mawĩhia makwa githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Inooro FM ceceni yaku we Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka amu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga Igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke unjuge maĩ. Thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguoya gĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Hey, yeah. We wonetio nĩ mĩnyororo ya thĩna, Roho wa Ngai aroiga nĩkũmĩtuanga. Kũrĩa gũkĩru ihoru nĩgũkugwo ngemi, o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Hallelujah, hallelujah. Oh, oh, oh. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka. Ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira, naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Gĩtige kũmaka. Mũgĩ nĩ mũtare. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkireire Jehova roigare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkireire Jehova roigare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Amen. Ĩ makĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Jehova. Nĩtwageithio nĩ Baba Njau wa Heho Shopping Center kũrĩa Kihome Uthaya. Karibu sana Jemu, barikiwa sana. Tena Jatheman wa harĩa Ruby Fly Over, tuko pamoja. Ndũkariganĩrwo kũrĩa gwa Changamkia Kresi, mbeca no cirathiĩ na mbere na kwĩhotanĩrwo. Ndungata ya Ngai mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ nĩatigĩrĩra atĩ 100,000 nĩ ciahotanĩrwo. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩkwĩra ciringi 10,000 cirĩ thĩinĩ wa Praise and Worship tabarĩra itũ ũrĩa tũragĩkwĩra ũhihinye thimũ-inĩ yaku star 236 star 2 hash ũcokie ciũria ciaku wega ongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra inoka na mbeca. Muciĩ watu gĩnyotana. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamakio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Inooro FM ceceni yaku we. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamakio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Ndĩna waira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ĩ ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩa ũngĩ o ikinya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamakio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamakio irathimo-inĩ mũthenya tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Ũmũthĩ tiho niĩ ndatũraga ĩ, nĩ thabarĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere, arĩa ndatigire marĩ thutha wakwa ĩ, tondũ nĩ thabarĩ mwathani atwara ĩni o mũthenya na ikinyũkia rĩrũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Ĩni kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ĩ, ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku. Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ, nowe ũgũkinyĩtie hau ũrĩ ũmũthĩ, nowe ũgagũkinyia kũrĩa wendaga. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, nĩ mũthenya na maũndũ merũ. Ĩni kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Ĩni, oh, Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa ũtũrutĩte, ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara. Kuona kwĩ hĩndĩ twarĩ ahoi a rwĩga, na no ithuĩ aya ũtwĩtĩte aheani, nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndatũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai anatambũte, wandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai anatambũte, wandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira, nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira, nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira Tũgatuĩkania. Mũndũ wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, ndũkanatirike Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai, maũndũ make mothe mathiaga wega. Ũrĩa wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, ndũkanatirike Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wothe wĩhokaga Ngai, maũndũ make mothe mathiaga wega. Nowe, We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe, Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. Ngoro yakwa tiga kũgĩa ihoru kana gũtangĩka, nĩ cioneki nayo tũkwaga kũiga. Angĩkorwo Ngai nĩoĩ mũigana wa njata, nĩ ũndũ ũrĩkũ waku ũngĩkĩmũrema? Ngoro yakwa tiga kũgĩa ihoru na gũtangĩka, nĩ cioneki nayo tũkwaga kũiga. Angĩkorwo Ngai nĩoĩ mũigana wa njata, nĩ ũndũ ũrĩkũ waku ũngĩkĩmũrema? We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. Inooro FM, ceceni yaku we. Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ, kwagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe, Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira. Ningĩ tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ, tũtingĩthira, tũgatuĩkania. Amen, amen. Ĩ nĩma tũtingĩinaina, tũtingĩanyenyeka. Hatuwezi sila. Hapana, ithuĩ tũtiri a gũthira. Ngai wa Jakubu arĩ hamwe na ithuĩ. Thank you so much, tũtwaranĩte wega praise and worship. Ndona Rachel Jenga ekũra Iraki, Baghdad, Grace Katiko. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa register ya mũthenya wa ũmũthĩ. Baba Njau wa Heho Shopping Center, Joan Shikigwa na Roger Wanyama, Panuel Wainaina, Odema na Lydia Charles na Sue wa Kuria kwa Mugaithika, Alice Shi wa Ihenya, George Josto, mambo vipi? Nyina wa Brian na Jane Muthoni, mwathani agocwo. Marceline Njoroge Gĩthua Koine kama sharia, onawe mũrata witũ gwĩtwo Esther Karanja, geithĩka mũno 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 makĩria. Amazon The Chosen, yatigario ndagĩka 13 nĩgetha cihande wega thaa 5 cia rũcinĩ. Kĩambĩrĩria kĩrĩkĩro Ngai mwega, we wonaga ituri ciothe cia ngoro, kamĩthuthuria ũkamenya ũrĩa ikaire, rĩu rora wone no kũrũgia. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Ũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto, we tondũ mũndũ akona tararota, nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio, kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Noro FM, ceceni yaku we. Nĩndahera nĩ rĩrĩa ndanecokia, nduma yaingĩha ngona ta gũtekia, ngĩũria ciũria nyingĩ o mahinda maingĩ, menyete onokirĩte nĩũnjĩciragia. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Na tondũ nowe twarĩ nawe Misiri, thabarĩ ya Kanani tũkĩte nawe, ithuĩ ndikone ũngĩ mwega gũkĩre, ande kũmwĩhoka ngethe kĩrumi. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Nĩ wega ũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto, we tondũ mũndũ akona tararota, nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio, kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, Ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Changamkia Krisi ndũgakĩriganĩrwo ciringi 10,000 iria ũngĩkĩinũka nacio mũthenya wa ũmũthĩ warĩkia gũcokia ciũria ciaku kũrĩa gwa star 236 star 2 hash ũkinyĩtie mĩaka 10 mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ we nĩwe tũrarĩria mathaa maya we nĩwe tũrera atĩrĩrĩ atĩ kiumia nĩ kĩerũ na ũhotani nĩ mwerũ na ahotani nĩ erũ mbeca cirĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi ndũgetĩkĩre ya Januari yaku twĩ hakuhĩ mũno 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 gũtiriha mweri ũyũ wa Januari reke ũtirihe mweri wa Januari wĩna mbeca na ũrĩ na gĩkeno angĩkorwo ndũrĩkĩtie school fees cirĩ gũkũ gwa Changamkia Krisi angĩkorwo nĩ ũtanyĩte kũrĩha rent yaku rent ĩ gũkũ gwa Changamkia Krisi star 236 star 2 hash tigĩrĩra nĩ waririkana ciothe no cigũkuĩre meciria na hĩndĩ ciothe ũrathaka thaka na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire kana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Coba wĩ kũrĩa mwena wake Munye asanteni sana wasalimia wote mwena ũcio matongoretio nĩ Mama Joy Jeba wa makutano nĩ ndakuona ona Reverend Father Patrick wa Weru Njoroge wa Charismatic Catholic Church ũkaheana ngeithi ciaku kũrĩ team ya Praise and Worship o ũndũ ũmwe na mwena wa makutano na maji mazuri Sunday ya kĩrathimo ngatho cia mwanya mũno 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 kũrĩ mũrata witũ Wango wa Pasenga o ũndũ ũmwe na Kariũki Mũcubi wa kũrĩa Gathambe Kĩrĩnyaga Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu asante. Mwenda Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩingĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa harĩ ũndũ ũngĩ anjigĩire ndakomete nja-inĩ ciake o ta Jakubu akomete handũ hana kũu Harani igua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ mwerũ niĩ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ ndathiĩte kĩrĩma-inĩ twatanja mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathe akanyihanyiihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa nyihanyihĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ Faro nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire he Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ niĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithie irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo Arokuhitha na maũndũ maku mothe wabangirwo rũgongo agakuhitha kĩanda matukũ maku mothe matue ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩtuge nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ eni nĩtuge nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Haleluya nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Nĩ ma Ngai witũ ndanyihanyihagĩrwo irathimo ciake nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũini akĩina akiuga ikũmbĩ rĩa mwathani gũtirĩ kĩndũ rĩagaga nĩkĩo kĩroko kĩega arĩ thaa ithano rĩu ĩtigarĩtio ndagĩka ĩmwe tu ithuĩ tũrahoya mwathani athiĩ na mbere na gũtũirigĩra mwathani athiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũiga hema-inĩ yake ũndũ ona kiugo nĩ gĩgĩtwĩraga na gĩgatũririkania atĩ arĩa marĩ arĩa magitĩirwo nĩwe gũtirĩ ũru mangĩcemania nao arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ marĩamũkagĩra kĩrĩa gĩothe merirĩria tondũ Ngai witũ aheaga mũndũ kĩrĩa arona kĩmwagĩrĩire na kĩrĩa eriragĩria. Nĩkĩ kĩu ũrerirĩria mũthikĩrĩria wakwa? Ndũgeterere atĩ nĩ ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ. Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Ndũgetĩkĩre kũgũa magerio-inĩ atĩ nĩgetha wamũkĩre kĩndũ kuma kũrĩ mũndũ wa thĩ tondũ Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Mũndũ no akwĩrĩre kĩndũ ũmũthĩ no gĩũke at a cost. Nĩkaerwo anerĩrwo kĩndũ nĩ mũndũ no thogora ũrĩa warĩ ho rĩ ũkĩona ũyũ hapana harĩme twacoka acokereria wona twarĩkia gũthomerwo matemo ma mohoro no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ twendete tabarĩra ya praise and worship. Ni saa ngapi teacher? Ni thaa 5 kamili. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi mwena wa Kabete nĩ marutĩte mwĩrĩ wa mũndũ irima-inĩ rĩa maĩ marĩa mahũthĩkaga kũrĩma itũũra-inĩ rĩa Kamũgũga. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ndũramenyeka kuona nĩ ũrambĩtie kũbutha, borithi makĩambĩka ũthuthuria wa ũrĩa mũndũrũme ũcio akuire. Mwĩrĩ ũcio ũthamirio mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kabete Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Borithi kuma Kabete na magĩteithĩrĩrio nĩ obitha kũhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu nĩ marutĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtarĩ ũramenyeka kuma irima rĩmwe rĩa maĩ ma kũrĩma itũũra-inĩ rĩa Kamũgũga. Arĩmi arĩa mahũthagĩra maĩ maya ma irima rĩrĩ gũitĩrĩria mĩmera yao maĩ nĩo marahithũririe mwĩrĩ ũyũ na gwĩtana rĩu makĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke rĩrĩa waikirio kuona itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangathĩtwo kwaga. Wa marĩtwa njĩtagwo Eunice Wanjikũ Njeri, ta gũkũ ndiũĩ kana nĩ gũkoragwo no nĩ yũkire tondũ kuma Kiambu marigĩrĩrio yoka kuma thaa 10, 11 nĩguo mũndũ akĩrutwo, na mũndũ ũcio tũtinamũmenya wega tondũ tũtiũĩ kana nĩ mũndũ wa kuma kũraihu kana nĩ mũndũ wa hakuhĩ, no ekirwo DNA nĩgetha tũmenye. Kũringana na obithaa mũnene wa athari ngero Kiambu, aratarĩria mwĩrĩ ũyũ ũranjĩrĩirie kũbutha na akĩtarĩria nĩ ta ũikarĩte ihinda rĩnene thĩinĩ wa irima rĩrĩ. Nĩtũkire tuona hena mũndũ wa irima na timu itũ ya divers nĩ maingĩrire na marĩkia kũruta mwĩrĩ ũcio, na nĩ mwĩrĩ mũikaru tondũ nĩ mũbuthu, na kũringana na ũrĩa twaũruta rĩ, nĩ mwĩrĩ ũhana ta ũikarĩte kahinda kanene mũno. Rĩu mũingĩ ũrenda ũthuthuria bara nginya gwĩkwo nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũtambũrwo, na oho ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo marima marĩa arĩmi menjete ma maĩ matikahũthĩrwo ũru na kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Muthoni Mũgwai na hũraga maĩ gũkũ. Macini ĩmwe ya mũndũ witũ yaremwo nĩ yaga gwĩka atĩa cooperate wega, tũgĩthiĩ gwĩkĩra harĩa nĩguo tuonire ta he mũndũ kũrora rora rĩ twakĩona nĩ ma harĩ mũndũ. No twende ũthuthuria wĩkwo nĩgetha tũmenye mũndũ ũcio kana nĩ kwĩita eitĩte, kana nĩ gũikio areikirio, kana nĩ kwĩyũraga eyũragĩte mwenyewe. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrutĩtwo na gũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi gũkũ ũthuthuria ũkĩanjia ũrĩo handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ithurano nene cia mwaka ũkĩte igĩtigia mwaka ũmwe na mĩeri 7 itabanio, President William Ruto aronekana kũgeria kuha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũkamũcagũra itĩna rĩa kerĩ, na Agĩkũyũ arĩa maikaraga nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nao monekete kwahũkana, aingĩ ao makiuga matikenetio nĩ wathani wa thirikari ĩno ya gatano. Meranĩire gũgathũrima na kinyi ũtongoria wa President mbere ya gũtua matua ma gũkamũcagũra kana kũmũikia nja. Salome Mũrugi nĩaranĩirie na amwe ao kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na agatũrehera ũhoro ũyũ. Aikari aya marauga atĩ nĩ marĩ na merĩgĩrĩra atĩ President Ruto nĩ angĩahingirie tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩguo kwerera mĩtũrĩre yao, no makauga gũkinyĩria rĩu ndarĩ araruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo makauga matirona bata wao gũkorwo makĩmũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Niĩ ndatua kũrora ngona nyũmba itũ arĩa me gũkũ kana Agĩkũyũ rĩ, 90% matikahũrĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo. Aingĩ me opposition matirenda ũhoro wa thirikari no tondũ nĩ mahinyĩrĩirie mũno mũno mũno, especially maũndũ marĩa merirwo nĩ thirikari nene gũtirĩ na ũndũ ũmwe monete, gũtirĩ umithio na ũmwe monete. Andũ nĩ makoragwo na ruo rũingĩ mũno, na andũ ndikuona ta magetĩkĩra kũhũrĩra thirikari ĩno. No aikari a gũkũ mĩena ĩno ya diaspora na makĩria a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ aingĩ mũno njiguaga makiuga matikamũhe kura. Ona niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mamũthurĩte gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte gũthira gĩa 2022, no rita rĩrĩ ndikahota kũmũhũrĩra kura yakwa nĩ ũndũ nĩ aregire kũhingia ciĩranĩro iria erĩire andũ ake, na mwathanĩre ũrĩa twathĩte naguo ti ũrĩa twerĩgĩrĩire hihi angĩtwatha na njĩra ĩhiana ĩyo. Koguo handũ ha kura ciake kuongerereka thĩinĩ wa diaspora, niĩ hakwa nguona nĩ kũnyiha ikũnyiha mũno makĩria, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa marĩkĩtie kũmweherera. To nginya William Ruto tũmũhe kura citũ cia diaspora, na ĩyo ti guarantee. Koguo kĩrĩa tũngĩmũria nĩ atũrutĩre wĩra na atwĩkĩre maũndũ mega. Koguo nĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, thaa ici ona kura citũ ti guarantee, no nĩ amenye ũrĩa angĩtũteithia. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ona kũhana oro ũguo nĩ maroria President Ruto athiĩ na mbere kũrutĩra mũingĩ wĩra, makiuga atĩ amwe ao mahota gũkagarũra meciria mao na makamũikĩria kura angĩkorwo nĩ agakorwo atangĩkĩire maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire. No macenjirie atĩ maũndũ marĩa merĩirwo ta rĩu akorwo title deed cia Langas ciũke ciheanwo, tondũ kũu nĩkuo andũ aitũ maikaraga. Matũũra marĩa maingĩ mena andũ aitũ matirĩ title deed. Rĩu angĩkorwo no moke macenjie, wakorwo nĩ harassment ĩno ĩgũkũ taũni ya Kanjũ, President akaria na governor atige kũharacia andũ gĩthemba kĩrĩa maharacaga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũtirihĩre bũrũri-inĩ kana bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa abitha ũmwe wa ũthami nĩarathire na kũraga mũndũrũme ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Minneapolis bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndeto makĩria ciugĩte mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Alexi Preti aratungataga ta nurse gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ ngero ĩhanĩkĩte ciumia 3 thutha wa mũtumia ũngĩ kũrathwo na kũragwo nĩ abitha ũngĩ wa ũthami oro gĩcigo-inĩ kĩu, na mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gĩcigo-inĩ kĩu, mũingĩ ũgĩkũmithia njũragano iria iratabanio nĩ maabitha acio a ũthami gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Minneapolis. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi wĩna kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Cumeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku a kũnyitithania a Kenya na andĩkania mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Cumeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Cumeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Thaa 5 rĩu ĩna ndagĩka 11 tũingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ. Ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ikereka rĩrĩa twĩharĩirie biũ gũthiĩ twĩna teacher Beatrice, gũthiĩ twĩna Josephat, gũthiĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo John. Nona Praise rwĩmbo rũu. Itoĩ kana mũthikĩria we nĩeharĩirie gũtwarana na ithuĩ rũgendo rũrũ. Nona rwĩmbo rũu. Ona korwo ndĩarĩ jingle, ũngĩarĩ o hiti. Ona ngugĩte atĩrĩrĩ niĩ, Kaende. ũmũthĩ ũmũthĩ jingles ciothe cikũinwo nĩ timu yakwa. No Tũtiathĩna atĩ no tũtice. Aca. We can. Ebu jingle. Mũgĩ nĩ mũtare Tare Inoro. Haya. Weka kaende. Yoyo. Nĩ timu ya praise and worship mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrora wega kalenda citũ tũrona nĩ tarĩki cigana, Josphat? Ũmũthĩ nĩ cigana? Mweri 25. Thank you. Yes. Na Sunday wengĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki Sunday wengĩ. Sunday wengĩ gwakorwo kwĩ rĩrĩ. Sunday. First Yes. of March. Sunday ĩngĩ tũgakorwo mweri wa wendo, mweri wa February, na mweri ũcio nĩ ũrĩ mbia ndikana nĩ mũĩ ũguo. Ũngĩona ũguo no igua nĩ ticha wauga nĩ fast. Ũngĩona ũguo ticha he kĩndũ ĩrĩirwo. Mwĩrĩre. Ngoja ndaigua atĩ kwĩ mbia nĩkĩo ndĩrenda kũigua. Mweri wa Kana ici February. Kana ici ũraheana. Ici no mweri wa February rĩ ndwagaga mbeca we. Ndwagaga mbeca. Niĩ ndĩrenda gũka nawe kũrĩa ũrathiĩ February ndĩ nawe hapa kwa hapa, ndirakũrekia guoko. Tũraugire mwaka ũyũ rĩ tũgũikara nona January Ndĩrĩkecaga gwaku. Nĩ yakũritũhĩra. January. Nĩ iguĩte andũ magĩkwĩra nĩ aramaritũhĩra. Nĩũrona nĩ ndĩrenjire. Tiga aciari a grade 10. Ndiũ kana nĩ ũra notice. Ticha ena form. Ndiũ kana nĩ ũra notice nĩ ndĩrenjire. Ticha araikirie Ũndũ proposal ingiuga rĩrĩ. wa Fausto rĩ, nĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ, ona kũngĩhana ta gwathũka mũno rĩ, Yes. no kũrĩagĩra. No kũrĩagĩra, no Ngai arĩ gũgũkĩa. gĩtũmi. Yes. Ticha ena ararĩ na request, nĩ proposal araikĩtie kwĩ governor, tondũ atĩ governor kaunti ĩyo yake atĩ ĩkoragwo na governor tu atĩ araikia proposal atuĩke women rep. Rĩu nĩ ndĩracagũrwo. Nĩkĩo arenjire. Nĩkĩo arenjire. Oh, teacher. Na hau teacher no ikarĩra gĩtĩ kĩu wega Atĩ biũ. tũrambĩrĩirie kũrora atĩ arambĩrĩirie kũrora rĩrĩ Margaret Kenyatta ndarĩ njuĩrĩ, nĩ arĩ mbia. Nĩwona nai rĩu areciria atĩ nĩguo gũthiaga Atumia othe- hakuenda ngivo. Atumia othe ama president Ona first makorwo na lady, njuĩrĩ. ona first lady witũ. Rachel Ruto. Njuĩrĩ. Kwenda ngivo. Ndarĩ njuĩrĩ. Kwenda ngivo. Mwingine mkubwa. Ndĩakahota ya wakinyi. Of course, exactly, exactly. No wakine, no wakine akĩte rĩ. Niĩ teacher, niĩ wa Fausto ndirĩ ndamenya Josphat no aniunge mũkono ũndũ ona ũmwe. Ona nĩkĩo No, ndakira. Wakine Kũmaka. akĩte. Wakine akĩte rĩ. Rora ũrĩa akĩte. Onawe at least ũkĩ learn. Atĩ Mbugua auga- Learn from atĩ Mbugua arauga atĩrĩrĩ, Mbugua wa digital. Atĩ wakini ndanoka. Rĩu wa Fausto rĩ, gitũ ũngĩirie Yes. andũ arĩa harĩa Facebook. Nĩ tũkũmageithia. Kũrĩa kwa Josephat Macharia gwa Ibrahim rĩ, Mekuo. makompuni na muga ndigeithanagia. Ndĩrona Mustafa wa Ngarariga nĩ ndamwona, ndona Tabi Njugu Sara Karix, Yes. ndona Joan Shi Kĩgwa. Kĩgwa. Roger wa Nyama nĩ ndamwona, ndona mũndũ ũretwo Shine Pato nĩ ndamwona, ndona Mũirũrĩ Peter. Reke nyambe nginye hau, nĩ tũkũmageithia ithaa rĩu rĩngĩ. Asante sana. Ĩ nĩ ndũgakĩriganwo ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma thaa 5 nginyagia thaa 6. Atabarĩra itũ tũtwaranĩte wega wega na kuma mathaa ma mĩaraho nĩ kuma thaa 6 nginyagia thaa 7. Mũkũrino Isaya Mũkũrino wa Marquet, Mr. Githinji Sadam wa kũrĩa Tuthuka Ngema, mũndũ ũgwĩtwo Emma wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka. Asanti sana, karibuni tugoce mwathani wewe kũrĩa diaspora ũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sheshe kũrĩa UK, mũndũ ũgwĩtwo Wambo, asanteni sana na mũthuri waku Bakito mũrĩ kũrĩa mwena wa UK, tuko pamoja sana. Wa mũthoni wa uji wa Kirere nĩ amũgeithia mageithia nĩ Mbũgua Kamaja wa Njororoko, ihinda rĩrĩa Njororoko no kaingĩ agĩkoragwo kũrĩa United Kingdom. Ticha. O ũrenda ngeithia ndoko. Twageithio nũ? Mũgeithĩtio mũno nĩ Gatama wa Kuria ekũrĩa Karatu, nĩ araiga Karatu well represented. John Murani. Clemo nĩ ndakuona, Junior Joan Shi nĩ ndakuona. Ah, ndĩrona mũndũ gwĩtwo Roger Wanyama. Ah, Mustafa Ngani arĩa wĩnamo enao bado. Ah. Joy Flora nĩ ndakuona kũrĩa. Yes. Nĩ my Facebook page. Yes. Steven Muthui, Eh. Sami Mikeni Eh. sana. Ona gĩtau atarbo na maiko wa ngathĩti na atumia ake othe, na he ngari ndirerwo ĩkĩrĩte kana mekĩrĩte Inoro FM na ndere etagwo Amos. Asante sana Amos, tha cia rũgendo mwerekeire na Ikuru, mũkĩrĩ na mũrwaru ngari-inĩ ĩyo, Ngai amũhonie, Ngai amũririkane na mũgĩkinya kũu thibitarĩ o wega. Asante sana Zakayo wa Subukia. Nĩũkageithania rũciũ. Ndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku, gatũraga wetereire mwathani, tondũ wa irĩkũ mwarĩkanĩire, araiga atĩ nĩaroka gũcingia kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Ĩnameni nĩ rĩtwa rĩaku, ĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũhingia, ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Arĩa Isiraeli othe nĩ ũĩ, atũmwo a Jesũ nao nĩ moĩ, thigari makwa mothe nĩ moĩ, atĩ niĩ ndĩ mũigi wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Nĩ Ngai wakuga ona gwĩka, ndirĩ ndagendo na ngaga kũhingia, arĩa manjĩhokaga nĩ moĩ ũguo, atĩ nĩ Ngai mũhingia kĩrĩko. Ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no Ngai, ũrĩa tũrĩkanĩire no Ngai, nĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no Ngai, ũrĩa tũrĩkanĩire no Ngai, nĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no tigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no Ngai, ũrĩa tũrĩkanĩire no Ngai, nĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. O mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathakamwe. O mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathakamwe. Ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na ngũiguage. Wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. Twendete na nguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Tũrĩ agendi na hetũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hallelujah. Ndungata cia Ngai cia tene ciatũire ciĩtĩkĩtie Ngai na citiahingĩirio ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩirie. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakena ta riũa nĩkuona ũrĩa wa Makuĩrĩire hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ o nĩtũĩ mĩaguranĩrio tũkanana nake Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra-inĩ atorumbeta na macoro nĩguo mamagane mũhiki atũrũme arĩ mbere yao hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu ĩni nĩgetha nyone wega baba ĩni bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ige kuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Watũire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta mwathi nĩ ũiguaga no niĩ ndakũhoya ũndute Kadeshi o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkombania mahĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ mandĩwa maharagĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Nĩtithia kĩrĩa gĩakwa ũmũthĩ kũringithania na kũrĩa nyonete ruo reke ngenere kĩrathimo gĩakwa Ngai o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkombania mahĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩwa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Watũire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta mwathi nĩ ũiguaga no niĩ ndagũthaitha ũndute Kadeshi o rĩu matukũ matana ũgĩkombania ũgĩkombania mahĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩwa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kaũthingu no rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkombania maĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu no rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkombania maĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkombania maĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ ma nĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Hey, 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 hey. Twina mundu gwitwo Mwaniki Thuita wa Muiga, twina munene Mwangi kuma kuria Mwea, John Muthoga wa kuria mwena wa Githumu, asante sana. Ngabithio ngari ya KCW 050P Crossline Sacco me mitambo-inĩ, asanti mundu gwitwo Shu John Waka Hidman wi kuria Gatundu North, ona ũgagĩtũgeithia mathaa maya Shiko Gakere Supergirl, asanti sana. Nĩtwakuona mundu gwitwo etagwo Anthony Muriuki Gathigie kuria Karatina, John Muthoga geithĩka kuma kuria mwena wa Kandara kwa Macani, nĩtwakuona Njiguna wa Rachel. Mambo vipi John G Bagaria, tũrehoka wĩ mwega na wĩ mũrathime. Joan Shike gwageithania kuria mũciĩ wa Thika haria Nyamashaki Primary School, nĩtwakuona Michael Ndegwa etagwo aka Waru Waru. Mr. Getheji Sadam, nĩtwageithĩka John Gare kuma kuria mwena wa Hema, John Gare wa Hema kuria Kahawa West, tuko pamoja sana. Isaya Mokorino wa Marquet na Philip Karaja wa Jogo wa Mau Summit, maundu nĩ mega nĩ mega. Star 236 star 2 hash tũraria ũhoro wĩgiĩ changamkia Kisii. Mwanake ndakĩndũ he ithe etĩkĩtie ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ Irathimo wĩnacio ciakwa nĩguo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Rĩrĩa mwana angĩaga kĩene nĩ mũciari ũcambaga ndũkareke njage kĩene ndũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Merirĩria me ngoro-inĩ makĩrĩa niĩ nyendaga na nĩ ũĩ wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Merirĩria me ngoro-inĩ makĩrĩa niĩ nyendaga na ũĩ ũĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Gwaku nĩ kũrĩ thahabu ona betha nĩ kũrĩ na niĩ tondũ ndĩ mwana waku irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio Ngai mwega kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa nderirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa eũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wehũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Inooro FM, ceceni Mũciĩ waku binotana. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na no tũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Ĩni tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩni kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ciria harĩ kĩndũ ndahihinya. Kumradhi, kumradhi na gĩkũyũ nĩ atĩa? Tũreke ndekerai. Yes. Kagiri wa Rodua nĩ agĩtũgeithia kũrĩa mwena wa Turukana, arauga Inooro Damu. Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe, thank you so much, asante sana. Mũthuri ũrĩa ũtũgũragĩra cai rĩ, Esther the Rastagal. Mũthuri ũrĩa ũtũgũragĩra cai wĩtagwo PMM. PMM. Nĩ ũĩ nĩ agũraga cai mũno mũno mũno, kaingĩ kaingĩ. Arauga tũmũgeithie mũno. Ehe. Na arauga tũmũgeithĩrie the team and the say hi to the team and the Muhias family at Kino. Ehe. Na arauga ũmũthĩ tũrakana wa mburu. Ah. Ũguo ahota kuma kĩndũ. Ĩma PMM nĩma. Kũrĩa mũciĩ wa Idaho. Oh, kũrĩa USA. Kũrĩa USA. Okay. Rĩu ũmũthĩ nĩtũramenya twĩ handũ igũrũ. Hanyama John. Yeah. Kihiti rĩrũngai na ikuru nĩtũgeithĩka agĩthiĩ wa Kamacharia, asante sana. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Hallelujah. Oh. Waringire kĩama ngana ya Galili andũ magĩkũmenya. Waringire kĩama ngana ya Galili andũ magĩkũmenya. Ĩni waringire kĩama ngana ya Galili andũ magĩkũmenya. Waringire kĩama ngana ya Galili andũ magĩkũmenya. Ĩni kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Rwĩmbo rũrũ ndĩrenda rũkinyĩre bamĩrĩ ya Kamores, the Kamatas na Njogu family. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma ngwatanĩro ĩyo mũkoragwo nayo ĩrotũra. Ikinye nginya gwitũ Kĩrũgũya. Ĩĩ, ngwatanĩro ĩyo ĩrotũra nginya andũ a Kĩrũgũya na bamĩrĩ yothe ya Ya Joshua Peter Muceria. Mushiri, Daniel Gacoki, Ngwatanĩro yao ĩrotũra ona kwa kina John Fraser. Na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma. Bamĩrĩ yanyu ĩtagwo atĩa, John Prince? Familia ya ndogo yothe, James Waweru Chenge, my dad, my mama Regina Wangari wa Ngwatanĩro ya Waweru wothe wothe, family ya Waweru yothe. Amen. Ĩtambe mĩciĩ yothe. Sana na ndogo e harĩa Juja farm akĩenjana. Ngwatanĩro yanyu ĩrotũra na wendo ũingĩhe. Paulo akĩrĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda na ũmaheni. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Ĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Nĩguo Ngai. Ceceni. Amina. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wĩga-inĩ wa Mwathani. Ĩĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke tata warĩrie thũ yothe. Nĩnĩtũria rũrũ rũgomu rũtũrĩku, mũtigecukĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Jai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Rwĩmbo rũrũ Isabella Mwangi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩatharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũyũ warĩ kuo nĩgĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩatharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Jesũ nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩma nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Ĩni nĩwanjomorire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Twatiri haikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ na rwĩmbo rwa Jane Muthoni mwatũka-inĩ arĩ thaa thita rĩu ĩtigarĩtie o sekondi seconds 7 seconds. Yeah. Na thaa thita ciahanda wega tũthomerwo matemo ma mohoro tũcokererie praise and worship ithaa rĩa gatatũ. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ nĩ Inooro FM tũrĩ na team ya praise and worship kana atĩa? Inda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ndeto cia hi na hi wa ndogo ya gwĩta maithori gũikio kanitha-inĩ ũcio. Kanitha ũcio nĩguo mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua hamwe na thiriti yake megũkoretwo makinya kũnyitanĩra na etĩkia, na kwa ihinda rĩrĩ no mbugĩrĩrio nene ya ciana iria itoretio nĩ ndogo ya gwĩta maithori. Etĩkia nao magĩthara gũcaria ũgitĩri wao na kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa X. Gachagua oigĩte ĩmwe kana imwe cia ngari ciake nĩ irĩkĩtie kũmundio mwaki nĩ andũ mataramenyekana nja wa kanitha ũcio. Injiri ĩgĩthiĩ na mbere, injiri ĩgĩthiĩ na mbere nĩrĩo twaigua tear gas cianjia gũikio igũrũ nginya kanitha yamba yarũgama. Rĩu ithuothe tũrĩ njana nĩ gũteng'era tũrateng'era tondũ twarigwo nĩ mahĩtia marĩkũ maya. Ũndũ ũmwe wa arĩa mokĩte kũrehe Rigathĩ wa Gachagua kuma Kiambu, kuma kanitha tũkĩhoya, twambia kũina twambia kũigua ndogo ĩkio kanitha, ciana ciambia kũrĩa ciambia kũgũa. Ngai Ngai mwathani ndakore ũreko Ngai ira nyũmba yaku ĩthũkangio wakire na indo cia andũ ithũkangio Ngai Jehova Ngai mũnene wa ita nĩndagweta Ngai. Nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere kwĩyumĩria kanitha-inĩ ũcio wa ACK wa Wĩtima kũrĩa Othaya Nyĩrĩ, kũrĩa athiriti a mũnini kana mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua hamwe na athiriti ake makorwo matharĩkĩrwo na ndogo ya gũita maithori na ngari imwe ciake ciakorwo ciamundio mwaki. Nĩ ũhoro mwandĩki witũ Thauri wa Mbogo arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo nja wa kanitha ũcio wa Wĩtima kũrĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũthiĩ Ũkabi-inĩ kũrĩa onjoria a mĩarĩro mwena wa Kitengela nĩ matetete ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado rĩa kũmaingata mĩhari-inĩ ĩrĩa mararutagĩra biacara ciao. Maroiga marakorire kũgathĩkĩtwo container hatarĩ notithi marahetwo nĩ maobitha a thirikari ya kaunti ĩyo. Onjoria acio mathamĩire mĩhari-inĩ ĩyo nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ya kĩrĩu, rĩu makĩenda container icio ithengio nĩguo mathiĩ na mbere na biacara ciao. Wacuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ahũri biacara a mĩarĩro taũni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro nĩ magagaĩtio nĩ itacũkia rĩa kũgathĩkwo gwa container kũrĩa mendagĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtarĩ na notithi mahetwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara aya Peter Ndung'u akiuga matigwĩtĩkĩra kwagagio kuona haha nĩho makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Sasa ile swali tunauliza, wenye walikuwa wanauzia hapa wataenda wapi? Na wakati soko ilikuwa inagawa, majority of us wa hawkers hawakupewa nafasi ya kuuzia. Kwa hivyo tungetaka haki ifuatwe ya kila mtu, kwa sababu hata wenye wanauzianga hapa hata wao ni binadamu, wako na bills wanalipa, wako na manyumba wanalipa, wako na watoto wanasomesha. Maugite marekũĩra itang'a imwe gũkorwo ikinyotera kũrĩa makoragwo makĩenderia, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kutundi tumekazirika na tukaitoa tukaiangusha kwa barabara, kwa sababu sisi hapo ndio tunakulia, hapo ndio tunalelea watoto wetu. So tumeipata huku, tunauliza ni nani aliweka, alikuwa wapi tukitengeneza hii place. Sasa imekuwa marketable, ndio sasa mapwenyenye wamekuja kuwekelea container. Kama mtu ana afford hii, sienda anue mahali achenge nyumba akondeshe watu, atuachie hii space yetu huku ndio tuweze kutafutia watoto wetu. Afitha mũrũgamĩrĩri wa kaunti Kajiado ya irathĩro Bruce Likama akiuga arĩa marakinyanĩirie ũhoro ũyũ nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Hakuna mtu alijua hii container ikiwekwa, lakini kufikia sasa tuko na jina ya ofisa mwenye amekula pesa ya container, lazima aende ndani. Kuna pia traders ambao wameshirikiana na wao, lazima huyo madam na huyo jamaa wa county mwenye wamekula pesa hii space, these are road reserve, lazima waende ndani. That space will remain yours mpaka tumalize ile soko ingine ndio tuweke hawkers kwa ile soko. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ateti arĩa maramatha iturwa cia kĩũteti mwaka ũkĩte marahũthĩra njĩra ngũrani cia kũmateithia gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ na kwendia cioneki ciao. Ateti amwe marahũthĩra kandi ya kĩndũrĩrĩ kwĩyendia, arĩa angĩ nao makĩhũthĩra nenda cia kĩrĩu gũkinyĩra mũingĩ na ũhũthũ. Na njĩra kana athathaũri a maũndũ ma kĩũteti marauga nĩ njĩra ĩgũcenjia matua ma mũingĩ mwaka ũmwe na mĩeri 7 mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuma andũ kwĩgiritania na mũthingi wa kĩndũrĩrĩ aikia a kura makĩria mũno rũciaro rwa Gen Z arĩa merĩgĩrĩirwo gũgakorwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aikia a kura mwaka wa 2027 rĩu monekete kweherera kwegemera mũthingi wa kĩndũrĩrĩ gwakinya nĩ matua ma kĩũteti, ũndũ ũyũ ũgĩterebwo mũno nĩ maũndũ marĩa makoretwo mamagũmĩire ta wagi wa mawĩra, ungumania o hamwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ateti maugĩte kambĩini cia tene nĩ citeithagia na njĩra nene kũharĩrĩria mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩhanĩka mbere ona thutha wa ithurano. Ũyũ arĩ arĩ MCA wa wodi ya Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino. Bata wa campaign ici cikoragwo matũra-inĩ nĩ ikoragwo irĩ njega mũno tondũ nĩ cionanagia kĩrĩa mũndũ ararũgama kana kĩrĩa mũndũ ararũĩrĩra nĩ atĩa mũno wĩkĩkĩte hau mbere, tondũ no nginya tũgĩthura mũndũ tũkarora nĩkĩ arekire, nĩkĩ atwĩkĩire na nĩ atĩa aratwĩra egũtwĩkĩra. Ta rĩu for example gũkũ grassroots maũndũ marĩa makoragwo mekuo mũno nĩ gũthondeka bara, nĩ gũthondeka irathi cia natharĩ, cioro, maũndũ ma gĩthemba kĩu. Matũra-inĩ ciama citiganĩte cithiĩte na mbere kuha mũingĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kĩama kĩa UDA arĩkĩo gĩa ica ikuhĩ kũharĩria ithurano cia matũra-inĩ. No nyende kuga without any fear of contradiction that kĩama kĩa UDA gĩtirĩ na stiff competition. Competition ĩkuo not stiff. Nĩ kũrĩ na twama tũrĩa tũngĩ tũnini, no wega nĩ atĩ andũ a Nyandarua gũtirĩ hĩndĩ mangĩingĩra ciama cia opposition. Andũ a Nyandarua nĩ metĩkĩrire makiuga o marĩkoragwo thirikari-inĩ nĩgetha magĩe na ũthii wa na mbere gũkũ. Na o rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria, mũingĩ nĩguo ũrĩ na matua ma mũico ma mwerekera ũrĩa ũtongoria wa bũrũri ũkuoya. MCA Thuo wa Gacino agĩtarĩria atĩ atongoria mathuragwo kũringana na ciĩko ciao. Koguo rĩu rĩrĩa ũroka kũhoya kura kana rĩrĩa ũreka campaign no nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ wĩkĩte maũndũ macio kana wĩna itanya ta rĩu nĩgetha ũhote gwĩka campaign, na nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũgagũthura kana we nĩwe ũgathurwo andũ makarora maũndũ macio wĩkĩte na maũndũ marĩa ũramerĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro mũciĩ wa tũgĩnotana. Inooro mũgĩ nĩ mũtare. Inooro mũgĩ nĩ mũtare. 98 FM. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ ũguo nĩguo gwachangamkia Krisi maũndũ maikaire na ũguo nĩguo maũndũ mahana. Changamkia Krisi nĩ kũrĩa tũragĩkwĩra atĩ we ũraingĩra kũu o gũcokia ciũria tu. It is enough o gũcokia ciũria ciaku tu iria cihutanĩtie na ceceni ya Inooro. Ndũngĩũrio kĩũria kĩhutanĩtie na maũndũ mangĩ. Kĩũria gĩkĩ kĩrauma o gũkũ kwa Inooro FM. Na tondũ nĩ ũtaũkĩtwo wega na mũthikĩrĩria witũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ ũĩ maũndũ ma ceceni ĩno wendete ya Inooro, ĩno wĩcagũragĩra Gũkorwo ũgĩthikĩrĩria na nĩ tũkwĩraga nĩ kĩrathimo gũkorwo wĩ mũthikĩrĩria witũ, nĩ kĩrathimo gũkorwo atĩ we wĩ mũrata witũ, nĩ woyaga ihinda ũgatwandĩkĩra. Ta rĩu nĩ ndĩrona Ng'ang'a Suzana wa Naivasha Karate nĩ agĩtwandĩkĩire, nĩ nguonete arata aingĩ mũno mũno matongoretio nĩ Elijah Gĩthua Mũnyugi wa Punda Miria Makũyũ. Horera, njokie ngatho. Cia cia ciaũ? Horera, njokie ngatho kwĩ Cia. mũthuri ũyũ ũgũraga nyama. PMM. Let me tell you guys, we have been sorted. Na mũndũ ũgĩtwo PMM. Thank you so much. God bless you so much, sir. We really appreciate you. Rathimwo mũno PMM. Niĩ ma teacher. Eh, ah, ni shillings. Shillings. Ĩno timu ĩno Thank timu you so yakwa much. rĩ. Barikiwa sana mzee. Barikiwa sana mzee. Ah, Januari yake ĩmwagĩrĩre. Tumugeithie rĩngĩ. Salimiwa, salimika Salimika sana sana mzee. PMM. Na nĩho tũgũgĩkiugaga ona PMM no aingĩre gwa changamkia na one mbeca o kũu na atũhe ciothe. PMM By the way. nĩ star 236 star 2 hash. Nicokie ciũrio nawe PMM. Taingĩra. Wamũkĩre ta rĩu ũcio rĩ Wao gũtũguna. Mwarimũ mũcio akaingĩra hagaria na 500,000, nona rĩu cingĩrie gwĩ PMM agĩtũikĩria ciothe hakagĩra kwagĩra. Gũkũ nĩ gwa praise and worship, nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ. SMS number nĩ 22989. Twĩna mbũgua mwena ũrĩa wa digital, koguo we ũratwĩrorera kũrĩa Facebook live, asanti sana. We ũragĩtwĩrorera kũrĩa YouTube live, tuko pamoja sana na ndũgakĩriganĩrwo mũthikĩrĩria witũ Wango wa Pasenga ako in the house na aragĩkiuga teacher Beatrice kutesa kutesa na new look, ngatha ya Kĩrĩnyaga onake ndakĩrĩ na ũru. Regina wa Rũgũrũ, ngatho cia mwanya. Ona Ruth Watt nĩ kũrĩa mwena wa Facebook live. Tũkĩrĩ na teacher Beatrice, twĩna John Praise wa Werũ o ũndũ ũmwe na Josephat Macharia nĩngetwo Wanjirũ wa Fausto arĩ thaa thita rĩu na ndagĩka 12. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, rĩu magitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgociro ngũcokerera, ngumo na ũgociro ngũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro ngũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgociro ngũcokerera, ngumo na ũgociro ngũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro ngũcokerera, ngumo na ũgociro ngũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro ngũcokerera. Nĩguo Ngai. Yeah. Maoro na cira maikio korokoro, mamahingũrĩire mĩrango ya njera, mũrangĩri akĩruta rũhiũ rũrage, ngumo na ũgociro ngũcokerera, ngumo na ũgociro ngũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro ngũcokerera. Paũlũ na Sila maikio korokoro, amahingũrĩire mĩrango ya njera, mũrangĩri akĩruta rũhiũ ũrage, ngumo na ũgociro ngũcokerera, ngumo na ũgociro ngũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro ngũcokerera. Petero na Johana makora kĩote Nyamahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware Kumona ũgociro ngũcoke Eni Petero na Johana makora kĩote Nyamahoya thendi na matiarĩ nacio Petero akĩmwĩra ũkĩra wĩtware Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni tuge kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eguo Ngai Jesu erire Ngai mbara yaneneha Yohanere rũgame o hau rĩrĩ Nginya ndĩmuonerie kũrĩ thũ ciakwa Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni tuge kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni nao manyita mwathani na makĩmũraga Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie Akiuma kũrĩa kuo na ũhotani mũingĩ Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni tuge kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni Jehova nĩwe riumaga rĩro rĩakwa Ona ihũndũkĩro nowe mwathani Ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Jesu kumona ũgociro ngũcokerera Manyita mwathani na makĩmũraga Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie Akiuma kũrĩa kuo na ũhotani mũingĩ Kumona ũgociro ngũcokerera Kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera Eni tuge kumona ũgociro ngũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgociro ngũcokerera. Micere nĩ hakuhĩ nawe. Matigire matuthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no kĩnyeo, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Wewe Thĩna woka njĩraga ngorwo ĩhorere, thĩna ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩhagĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, nĩ kĩgerio na igerio tehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no nĩyo, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Ndugu tũgĩthuo wako inasalimika sana. Kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka, no kũgagũka gũkũhoya ũteithio. Arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna, no moragia wonekaga kũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ heho, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũmeneku akamwĩendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no nĩyo, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩyo, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. We nĩwe ũtũrangagĩra na twareka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩrĩo tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũtũmaga mbura yure ĩkagunyia thĩ ĩno yothe kĩimba gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mũthenya waheire riũa rĩaragĩre rwaku theri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩire na ũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Eni Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene we wa magegania Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene we wa magegania Eni twakũgoca, twakũgoca, twakũgoca we wa magegania Twakũgoca, twakũgoca, twakũgoca we wa magegania. Ceceni hakuhĩ nawe. Eni twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa we wa magegania Twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa we wa magegania Eni tũkwendete, tũkwendete, tũkwendete we wa magegania Tũkwendete, tũkwendete tũkwendete wĩ wa magegania nĩkĩo twakũinĩra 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 wĩ wa magegania twakũinĩra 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 wĩ wa magegania. Eni Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh we wa magegania. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh we wa magegania. Eni Jehovah Nisi, Jehovah Nisi, Jehovah Nisi we wa magegania. Jehovah Nisi, Jehovah Nisi, Jehovah Nisi we wa magegania. Eni Elohimu, Elohimu, Elohimu we wa magegania. Elohimu, Elohimu, Elohimu we wa magegania. Endi ni utwendete, ni utwendete, ni utwendete wa magegania. Ni utwendete, ni utwendete, ni utwendete we wa magegania. Eni ungatuhonokia, ungatuhonokia, ungatuhonokia we wa magegania. Ungatuhonokia, ungatuhonokia, ungatuhonokia we wa magegania. Eni nini twakuinĩra, twakuinĩra, twakuinĩra we wa magegania. Twakuinĩra, twakuinĩra, twakuinĩra we wa magegania. Eni ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo we wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo we wa magegania. Mushi watu binotana. Asante sana 22989 huku mitambo iko sawa. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kiarie wacumbukia JM Menge ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria ũgĩtũthikĩrĩria mathaa maya ma mĩaraho. Ta rĩu nĩ ndĩrona nĩ thaa 7 yatigaria ndagĩka 27 tu, ndagĩka 27 tu nĩgetha cihande wega thaa 7. Mũrata witũ ũgwĩtwo Elijah Gĩthua Mũnyugi wa kũrĩa Pundamilia athikĩrĩirie Inoro FM. Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe, asante sana. No tũthiĩte na mbere na gwĩkwĩra mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana makĩria tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ changamkia Krisi, tũgagĩkũririkania nĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ndagaithĩka mũno mũno gĩtau wa Tarbo na team ya Praise and Worship Ng'ang'a Suzana wa kũrĩa Naivasha Karate. Ndũgagĩkiuge ũtũmire ndũmĩrĩri yaku na tũtina gĩgĩthoma. Ndirango wa Famco wĩ harĩa ACK St Peter's Town Church kũrĩa Sagana, salimikeni sana. Mũthee kuma kũrĩa mwena wa Ngenia Laikipia nĩ twageithĩka. Onawe mũrata witũ wĩtagwo Michael Njogu, ona mũrata ũngĩ witũ haha etagwo John arauga kũrĩa Gatundu North mĩtambo nĩ mĩega. Wandura wa kũrĩa Kangema na Supergirl, Shiko Supergirl, ndakĩrĩ na ũru mwena wa Gacarage, onake agakiuga kwao Gatundu South wako salama sana. Ndiĩ kana teacher nĩ hakĩrĩ mũndũ ũragĩtwĩra tũkĩgeithĩke mathaa maya ma mĩaraho, na nĩ tũgũcokia ngatho. Ona Lilian Bacha wa harĩa Zimmerman Katambe sana. Acio nĩ ndaigua nĩ andũ a gwitũ Gatundu South, wakosete wasalimike sana. Nĩ ndĩrona K Lex onake arauga mũgeithĩke mũno. Steve wa Molo ndamuona, Rose Mathenge, Eunice Waithera, Ken Kenny nĩ ndakuona, Mũirũrĩ Peter wa Njirũ Maina, John Murani Wainaina Wadinga, Jomba wa Kagio nĩ ndamona othe me mwena wakwa wa Facebook page ya Teacher Beatrice. Geithĩkai mũno mũno. Asanteni sana. Zabron Njuguna akiwa kũrĩa YouTube ndakĩrĩ na ũru, na Njoroge wa Ithaka e mwena wa Mwea allocked sana mwena ũrĩa wa Cigana tũrona Alan Kimani, ona mũrata ũngĩ witũ etagwo Frederick Mwaura atwaranĩte na ithuĩ wega kuma rĩrĩa cihandire wega thaa Inya nä tuona ngeithi cia Anthony Karuri nä tågåcionete ona cia Lucy Mwangi ekå mwena wa Thika handå hetagwo Kiganjo na agakiuga John Praise tunampenda sana. Thank you. Wangu wa Thank you, Pasenga. thank you, thank you, thank you. Okay, okay. Thank you. Ko nä ngå ndingĩathoma. Atiriri, Ko nä ngå nĩ ndingĩathoma. mwageithio, nĩ mwageithio, nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamonde. Na Kamonde karauga atĩrĩrĩ. Ũyũ witũ ũyũ ũmwe. Ĩgo gaka kamwe karauga atĩrĩrĩ atĩ ni salimia watu wa Jomtech, Jomitech Body Builders kuma kũrĩa mwena wa Rwai. Arauga athiĩte kwao maĩ mahiũ kũgeithia mamu wao. Ah, Na thank arauga you. tiga nĩ harĩa atanakinya twĩkĩrĩa rĩ, tiga nĩ Ageithie harĩa atarĩ mami. mũkinyu rĩ, atĩ angĩahũra thimũ Twarie na mamu. Twarie na mathĩ. Wow. Ĩyo nĩ thimũ njega. Ĩ Kamonde, Kamonde rĩ gathakaga naniĩ mũno. Mũrata waku ĩ kuma rĩ? Kamonde ndarĩ arata. Kwaria marĩ nĩ kuma show iria igĩrĩ twĩkĩte Aca, Atĩ magĩtuĩka arata. Kadeo rĩ, Kadeo I followed him wakati alikuwa na anachekacheka huko. Ũcio Kamonde nĩ mũndũ ũngĩgũthekerera wĩ mene. No agũthekerere Ĩkĩo wĩ mene. ndakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe we hau ha ũrata. Kamonde arekire ũguo rĩ, arahoya aini aya, aramera atĩrĩrĩ, narĩ korwo no mũnyite guoko ĩ ũini-inĩ. Na ithuĩ noguo tũrekire. Reke nyambe ndĩkie ũrĩa maraugire, tondũ ũkũmaka mũno wa Fausto waigua ũrĩa maraugire. Ta maka maramwĩra atĩrĩrĩ, na araugĩte tu na upole. Na kwĩnyihia kũrĩa gwake. No nyende mũnyitĩrĩre, mũnyite guoko ũini-inĩ, ũini-inĩ, nĩgetha ngũre ũini-inĩ. Ta maka maramwĩrire ti guoko kũinaga. Atĩ karĩ guoko kũraina. Nginya Josphat akiuga ũguo. No tũrauga atĩrĩrĩ, Ke mũracera na John mũno no thikũ tũrauga ici. atĩrĩrĩ, angĩkorwo guoko nĩguo angĩkorwo guoko nĩguo gũkũmũteithia rĩ, waigua wa Fausto? Ti guoko kũinaga. Tũramwĩrire angĩkorwo nĩ guoko kũmũ angĩkorwo nĩ guoko kũramũteithia na kũina rĩ, tũrakuoya igũrũ, tũroya guoko gwake igũrũ, rĩu nĩ tũrakĩmũteithirie na tũrakĩmũnyita kĩ. Na rĩu thaa ici nĩ ũmwe witũ. No nĩ ndĩratukanĩirwo hanini. Wa ũini. Ona arĩ o witũ. Ndĩronire rĩrĩ. Rĩu twetereire o rwĩmbo. Tarĩ Kamonde angĩgĩtũnyita guoko rĩu onake rĩ. Ndĩronire rĩu tarĩ we. Nĩ onake nĩ mũini mũnene. Rĩu Kamonde onake no atũnyite kĩ? Guoko. Nĩndeng'era harĩa YouTube ngarathimwo mũno nĩ nyĩmbo ciake. By the way, nĩ Nĩ wega. magegania. Nĩ ma. The guy is amazing. Yeah, the guy is talented mĩena mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Na nĩ mũrata mwega. Tiga ũrĩa arĩkinya agũthekerere. Ũrĩa agĩgũthekerera. Angĩgũthekerera ma. Kaba mũndũ ũgũthekagĩrĩra mwĩ hau, handũ ha mũndũ ũgũthekagĩrĩra na kũu ehithĩte. Mũgeithio nĩ Fredi, nĩ mũgeithio nĩ John Shege, nĩ Gladys Mũriũki. Aya nĩ amwe arĩa maikũra mwena wa YouTube. Tũtwaranĩte o wega ta wega. Tũgĩkũririkania star 236 star 2 hash kũrĩa gwa Changamkia. Tigĩrĩra nĩ wacokia ciũria ciaku na wacokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa ũngĩhota, wongerere mĩeke ya kũhota kũinũka na mbia, kũhota kwĩhotanĩra mbeca. Kana atĩa Simon kuma kũrĩa mwena wa Molo na mũndũ ũgwĩtwo ambassador wa Kĩaragana Kĩrĩnyaga Mwangi wa Magoci, ona ũgagĩkiuga nĩ ũgũcokia ciũria ciaku tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩmenya ciũthi no cigũkuĩre meciria. Nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgĩthaka ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki na ũgatigĩrĩra wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Kana atĩa Jane Mahiga wa kũrĩa Mahiga Laikipia. Ndaigua gũthoma ndũmĩrĩri ya my dad, arauga atĩ aratũthikĩrĩria na athiĩte Kitale. Kitale, Kitale athiĩte nĩ tondũ wa mũndũ tũtigĩte wa family. Koguo family yothe ya ĩyo ĩtigĩtwo, mũkĩgĩe na kũũmĩrĩria. Andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao, mũgĩe na kũũmĩrĩria. Nĩguo Ngai amũgirie maithori. Yes. Ona ta rĩu Gacũhĩ MC Between egũtwĩrĩte Elder Fresh Air wa Mbui Mũtahi, PCA Gatanga Parish Kirk Session na mbarĩ yothe ya Mũhũni handũ ya Rũma nĩ matigĩtwo nĩ retired Elder Teacher Paul Mũtaha. Kahuruke mũthenya wa Wednesday arakĩhoya Ngai amahe thayũ, na tũrakĩhoya baba tha cia rũgendo agĩkinya Kitale o wega. MC Peter Gacoco nä twakena nä we gå tå Jackie Mhambola asante sana nä gå twarana na ithuä rwacokia ngatho nä å ndå wa we å twaranä na ithuä kuma rä a tå ingä rire gå kå Joan Shikigwa må ndå gwä Esther Karanja ona engineer Robert Warega må ndå gwä ndagĩtarĩ Catherine ndagĩtarĩ Catherine wa Njũgũna onake mitambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmotho Left nĩ mũkũmonete mwena Joyce Kim na Kagotho wa Handege na Wangĩcika biũ Cowgirl, asanteni sana onawe Esther Ndegwa, tuko pamoja sana tukuina icigo ta ithatũ ũguo nĩgetha wona ciahanda wega thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 15 nĩtũgũkorwo tũgĩthoma matemo makuhĩ mũno ma kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mohoro thaa 7. Nima amukira ngatho na nitoka ni kuga ni wega mwathani umetutendea mema yatigaria o ndagika cigana ticha? Thaa 7 yatigaria ndagĩka 15. Ĩni na ndagĩka icio nĩ wega tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũgĩthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Eni Gachagua na athiriti ake gutharikirwo kanitha-ini wa ACK Witima Uthaya. Onjoria a mĩarĩro mwena wa Gĩtengera gũtetia kũhamũrithio kũrĩa mararutaga wĩra na atumia a Gĩkũyũ mwena wa Mombatha kũmba ikundi cia kũrũga na kwendia irio cia ũndũire kũrĩ agendi. Maya na mangĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship thaa ici tũgĩcokereria tũkorwo na Teacher Beatrice tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia o ũndũ ũmwe na John Praise. John Praise. John Praise na John Praise. Kaũraigua ũrute ndũ mũthĩ gũtiĩrĩtie ndĩrambĩrĩria nawe. John Praise. Ũcio mũndũ ũraturwo. Ndũrĩ ũrahe rũtha ngeithia andũ a Facebook. Tiga ũguo. Ndiĩ ndĩrariganĩrwo. Nĩ ũkũmageithia na nĩtũkwenda gũkĩririkania mũthikĩrĩria witũ athiĩ na mbere na gũchangamkia Krisi kũrĩa kwa *236 *2 hash. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. 22989 nĩtũgũkuonete mũrata witũ Lilian Bacha wa Zimmerman, asante sana. Nĩtũkuonete mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Esther Karanja akoragwo harĩa Ruiru gwa Kairo, onake arakiuga noted sana. Thank you nĩ ndũmĩrĩri yaku, ndũmĩrĩri ĩrĩa tũramũkĩra na gĩkeno na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria Mũkristo original wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na ũragĩkiuga kũrĩa kwanyu Subukia ndũkĩriganĩirwo nĩ andũ anyu onakorwo kwa ihinda rĩrĩ ũkĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ taũni. Edward Facebook nĩkũmageithagia reke ndĩmageithie tondũ rĩrĩ rĩu ngũgĩka atĩa na nĩmagĩũkire. Hena rĩrĩ hena mũndũ gwĩtwo Chomba wa Kagio, thank you so much. Jualita Lina, thank you so much. John Murana, God bless you. Wairimu Naomi, Gabriel Gathesha Muritu, thank you so much. John asante sana. Gitawa Tarubo arauga Tarubo nĩ kwega na Wainaina wa Ndiga, thank you so much. Pastor Paul Free Area, thank you so much. Waithira Njoroge Generator kuma Doha Qatar, thank you so much. John Murani, asante sana. John wa Kahedmeni, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mũnene Murasta Music, thank you so much. Wajohika mwana wa Kamuthamaki, asante sana. Na mũndũ gwĩtwo Kagenyi Mali Mali, God bless you. Na mũndũ gwĩtwo Jose wa Keyboard, thank you so much. Shine Pato, God bless you so much. Thiĩ na mbere na ati angĩ othe Albert Buru Kiritu makarepresentwo nĩ acio, asante sana. Acio na arĩa angĩ aingĩ mokĩte, Mungu awabariki sana. Ona Silent Listeners arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ nĩ tũcokagia ngatho, nĩ tũkenaga. Kana atia Josephat na na Josephat ndiarigwo wĩna rwĩmbo rwerũ nĩ ndĩrũthikĩrĩirie by the grace of God rĩ mwaka ũcio ũrathirire ũkĩrĩka rĩ ndĩna rwĩmbo rwĩtwo mathĩna ihingo kana no tũrũine chorus nĩguo rũringithie ruothe tũringithie ruothe ringisia ruote ruote ĩyo nĩ challenge. Ngatithagia maruo gĩconoko gatũma gĩkinye mũico ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ atĩ maĩ mũnjugo nĩndionaga wakondi kĩa mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ingo iria cinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nĩwe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mũciĩ gwa tũgĩnotana. Ngai mwega gwĩka ruo gaceke gathecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogero ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramirie Jabezu mĩhaka Ngai wakwa ũronginya kũu kwega. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Yero tũmomorera ihinga cia mũtũrĩre. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramirie Jabezu mĩhaka ũronduta kũnginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Amen and amen and amen. Nĩ ihoya rĩega rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Josephat Macharia ihingo cia mũtũrĩre. Ngai no ahote kũmomora ihingo ici ciothe gũcieheria thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Wĩhoke Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩrũgama ona thaa ici he mũndũ ũkũrũgama na auge na arute ũira. We ũtarĩ ũracoka kũruta ũira nĩ tũramenya nĩ ũgũcoka na ũrute ũira. We come back with a testimony atĩ ihingo icio ciothe Ngai nĩ acimomorire. Amen. Mũndũ ta Jabezu rĩ Kwao nĩ kwahĩtanĩte mũno. Na gũcio no ticha wana mũinĩra. Waninĩra Jabezu. Njũĩ kana John nĩ arĩa mũina. Jabezu rĩ. No nĩ Kwao itarĩ gũkiuga Jabezu. Nĩ kwenda mũine. Niĩ Jabezu rĩ. Gũkĩa kwao nĩgetha kwararami mĩhaka rĩ. Nĩ kwahĩtanĩte mũno. Nĩguo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ona ndoĩ kwao nĩ nakũ. Nĩ kũrĩ nake wĩ hau amenetwo tondũ wa ndoĩ ithe nũ. Ndikwenda kwaria mũno no nĩ atĩ we wĩ mũhuro ũyũ wa riũa na we wĩhokete Ngai no arĩũka. Amen. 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 Na ndũngĩhoka Ngai agũtigie ũguo. Ndatĩraga. Yes. Hawezi kuacha hivyo. Yes. Nĩ kiugo kiugaga ti mũrĩa ng'ũrũ. Ati ataanzia saa hii. Aca. Reke tũnyite ũgeni nake JVN. Onake nĩoĩ Jabezu. Nĩoĩ ahoire akĩka Ona nĩ harĩ ka worship kangĩ. Ihoya rĩake. Ka worship kau njũĩ kana gavana nĩ egũtũhũrĩra ko ũmũthĩ. Harĩ ka worship John ũkũinaga ũmũthĩ nĩ ũkũina kana nĩguo gũthaka handũ. Karĩa karĩrĩ tũkagĩra tene. Atĩ na ũrarĩa ngima na cumbĩ. Mũrata wakwa harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Mũrata wakwa harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwetha mbia. Alright. Nĩ atĩa nyingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Kwaria ma rwĩmbo rũu rwĩna ndemano kũrĩ andũ arĩa mokĩraga tene ta Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ mokĩraga tene thaa 9 ngũkũ ya mbere na thĩna ndũkamoima. Ti ũhoro. Mungu awabariki. No nĩ special request. No nĩ harĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, yani nĩ kũiganĩra mũndũ ataigana rũanga nĩ rũngĩ wagĩa ngari ũkenda ndege. No ruo. Koguo nĩ ũhoro wa kũiganĩra. Ningĩ mũrata ũyũ nake nĩ aiganĩre. Mũndũ ombĩtwo atekũiganĩra. Nĩ kũrĩ tofauti ya rĩrĩ gũtuĩka contented na gũtuĩka satisfied. Koguo kũrĩ nĩguo kũrĩ andũ mena content rĩ wĩ contented no kĩrĩa Ngai akũhete rĩ nĩ ũcokagia ngatho no mũndũ wana